Mwana ni kirathimo kuuma kwi Ngai na ni kiroto na gikeno kia muciari o wothe gutanahirwo na mwana na akorwo akimurera hatari na thina o wothe. Ituura-ini ria Kimandi gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti-ini ya Kirinyaga mucii gwa Clement Muriuki turamakora na mutumia wake Judita Wanjiru manyitite ciana ciao ithatu, kairitu kamwe na tuhitu iri iria meriga gutanahirwo mweri umwe muhituku, undu uria wari kirathimo na gikeno kuri eri kuhingia ciana ithano. Kuringana na nyina wa ciana ici Judita Wanjiru, matanya gutanahirwo na ciana igiri kuringana uria mbica cia ndagitari cionanitie, no thina wa mwiri ukimwambiriria na hau niho mathina mao mambiriirie. Na kuri aya eri gutanahirwo na ciana ithatu wari undu wa gikeno na kirathimo kurio. Nderwo ni agire twana tuthatu gituika ni gikeno na ngikena na kinya ihinda riu ni ndakinyire andu ngikorwo ndina uritu wa gukorwo ciana icio ni ndaremwo ni guciteithia. No thutha wa gutanahirwo na ciana ici, kirathimo giki kigarurukite na gutuika murigo kuri aya eri, amu matire na uhoti wa kurea ciana ici ithatu hamwe na ingi igiri iria mari nacio, na kwa ihinda riri cioetwo ni andu a wendi mwega. Ni gukorwo kinya na ndawa ire ndiragura ni irakorwo ikirema ni gukorwo nginyirika ni kiwira. Ndawa cia ciana iria ria mwana nyina kinya na gukorwo indo iria ndikirwo akorwo akirea ndirakorwo ngiremwo ni gukorwo kimugurira. Thaa ici ndakoretwe wira mucii, that is ni kiria riu ithuĩ twona mundu agoka akameikiriria, wona kindu gia kuria ugoka ukameikiriria, tondu riu gutari wira ri guku gutire na mugunda kiria kibono kwa gwaka kutheri, koguo nginya kuria kuri ukurona thina. Ndawa iria ciana irenda cia mieri 6 irona thina, iria rirona thina. O kiumia ciana ici irabatara iria undu umwe na diaper cia makiria ma ciringi 3,000, na kumana na wagi wa ibarua riu family ino etigitwe thinikanite o macuthiriria andu a wendi mwega kumakua tha. Ingibwa thirikari na andu a wendi mwega mandetheririe ciana ino. Ne iriraga utuku torokora na ningaramuka uria tondu ingi ni maramukaga nginya thaa 9 makambiriria kurira ngeciria ciana inika itembunu tondu riu nyondo cia nyina itwetweka no ibunie ciana na kuona ati o muciari gikeno giake ni guikara na ciana ciake, riu aciari aya eri ni mataririe kigiriko na ruo ruria makoretwo naruo ihinda riria matakoretwo hamwe na ciana ciao icio ingi igiri. Nagamena kuguo tondu wendi wako tiai ciana mbocero ciana, lakini no ria tuvinyiririkite ni gitumima twavoire uteithio. Riu family no ni hoete thirikari na andu a wendi mwega kumateithiriria hari ureri wa ciana ici. Ungienda kwaraniria na family no makinyire kuhitukira namba 07 23 81 12 56 noyo 0723 81 1256 waranirie na Clement Muriuki Gicobi. Kwiragwo mwana ni kirathimo kuuma kwi Ngai, ende ureri wa mwana ukoragwo tigitwo moko-ini ma muciari, no hindi ri hoti uyu waaga rukoragwo ruruo na maithori kuri muciari, na nikio family no ya Clement Muriuki marakaira andu a wendi mwega kumateithiriria hari ureri wa ciana ici. Handu-ini ha Kameme TV kuma Ituura-ini ria Kimandi kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.